Karaja na ndaheo kawira kanini muno gakuri recognize andu aigana na aria mokite na amwe ao njoke ndimwitire haha moke mamugeithie na mamwaririe na nigetha marehe ndumiriri ciao cia wendu mwega kuri mundu gutungu wa Karaja na tondu turingi muno no uko tutiramenya nuna wi guku orona ni ndirageria gucokaniria list ti ndiracokanĩrĩria piyo no ni kwenda kugweta andu amwe aria me guku na njoke ndimwitire amwe ao moke mamugeithie na mamwaririe nigetha matwire rugendo rwao rwa na mundu gwitungu wa Karaja na ni tuona documentary haha na ni agwetwo wega muno nigetha thikare ndagika nyingi please wona ndagwetara kugweta mwitikire mukama appreciate tondu mokite na tore MC oigire riu aya na nagakono twikirirwo sponsors yare mama haha uguo mwagite kuriha tondu ni marihite uguo no wega kumarecognize andu acio mwagite kuriha tondu tumahurira irohi andu aya othe mari haha kiria gitumite gukorwo na tent njega kiria gukoretwo na mugeka mwega gukoretwo na PA njega na indo ici ciothe turona ni tondu waya ni metikirite kunyitanira mundu gwitwo Ngugi wa Karaja na ni tugukorwo tukima appreciate nigetha tumenye the faces behind some of the names that are here amwe ao aria makinyite ni gwenda kurecognize mundu gwitwo Dagitari Stanley Kamau wa Ahadi Kenya. Let's appreciate him. Dagitari tondu wa wira uria mwega muno arutaga augire guku ndutu niguthire na nima ni athiete acininite ciothe ndigwiciria ni ndigaru ni gwenda turecognize mundu witagwo Kinyua wa Iratu Maono Ranch Limited migunda ndithiraga ni goro ikaga atia igiaga ari guku ni gwenda turecognize mundu mambaniriirie tabarire ino ya murio na ni akugwetetwo documentary ni witagwo Karo Your Health Coach. Karo Your Health Coach ari guku no wikia nduguo Karo. Thank you very much Karo, asante sana. Acio nio mambiriirie waganu toguo kwa gwetwo magicoka makiongerera mundu gwetagwo Pastor Sue, Mr and Mrs Sue agiuka agikira ngoga icio reke turecognize Pastor Sue na muthuri wake mari guku na ni atungatiri ni gwenda kurecognize mundu witagwo Prophet Maina wa OGC ari guku. Let's appreciate him Prophet. Ni gwenda turecognize mundu witagwo Reverend Martin ni mutungatiri wa Karaja na ni mutungatiri wa Anglican wa Kuria Gaitheri Parish. Ni gwenda turecognize family ya Muwasco aria mari guku please. Exactly matongoretio ni engineer MD na nio makoretwo magikira micio yothe tukuonagio ni Ngugi wa Karaja haha o kuria marikirira nayo Muwasco yukaga ikamekirira mai muthi mwire engineer na the entire family ati on behalf ya Ngugi wa Karaja ngatho nyingi muno for a good work you're doing. Thank you very much. Ni gwenda turecognize Kiharo Technical ni kuonete director jao Kiharo Technical na andu aria othe mari guku. Thank you very much na the entire family ya Kiharo Technical na ndio akohana ginyagia gari cianyu cituike cia kuru na cia gutariria igongona ria muthenya wa umuthi. Ni gwenda turecognize na gitio mundu witagwo Simon Terrain Africa. Simon wa Terrain Africa ni murata Ngugi wa Karaja ona ni mwaria makoretwo manyitanire waganu-ini ucio. Ni gwenda turecognize mundu wa gitio muno mundu witagwo Sergeant Kimenchu. Sergeant Kimenchu ni ukoragwo na rehabilitation area nene muno na andu amwe aria tuteithagiriria wira-ini wigie wa addiction na kamarutira wira mwega muno. Thank you very much Sergeant. Ni gwenda turecognize Azizi the Bad. Azizi the Bad mutihutia kanya mukaugo uria mukahutagia ugo rimwe. Exactly. Azizi the Bad ni ara title na ugenda maguthakariria igongona ni mekaga uguo na magoka na makuinira wega muno. Haria ile tu athaka mari guku maratutungata wega muno magakonia haria guikara maka make sure you are comfortable. Metagwo Ushers Kenya. Let's appreciate Ushers Kenya. Na beyond that nyate director wao nake ari guku Karo Usher Kenya. Please let's recognize Karo, director wao ari guku. Thank you very much Karo. Ni gwenda tu recognize andu aria matuhete mitambo muthenya wa umuthi metagwo Hyperlink Media Services. Ni mari guku na nio maratuma tuhote kuoneka nginyagia the cianja. Ni gwenda tu appreciate County Government of Murang'a itongoretio ni Governor
na aria me guku na ni undu wa kuheana nginyagia kiwanja giki muthenya wa umuthi na ni kuoneta municipality irugamirirwe ni mundu gwitwo Rame ari guku. Let's appreciate the county government na aria magikomokete guku. Ni gwenda to appreciate Paul advice security aria murona mari guku mara make sure ati turiega muno. Let's appreciate our security team itogorete ni mundu witagwo Paul mari guku. Ni gwenda to recognize andu aria maukaga mari ageni kuria kwa Murio family. Amwe ni regular guest tasho me kugwetago na amwe ni acio ndagweta a Pastor Sue mundu gwetwo Karo Dr. Inyathio na aria giothe. Let's appreciate ageni aria othe twiruragira na matumaga tukene kuria kwa the Murio family. Ni kwenda to appreciate Pastor Dan wa JCM guku Muranga ni ndandikirwo ari guku. Asante sana. Ni kwenda to appreciate Mago Hills Safaris aya magutwaraga rugendo kundu gutiganite na mari guku na director ari guku Ian mwanake munini muno, very young but very hard working and very committed, appreciated. Andu akuria Kameme aria marutaga na ngugu wa Karanja na ndrona producer wake ari haha na aria angi mundu gwetwo Kimuhu ari guku. Please okirai uguo tumu recognize andu akuria Kameme. Asante sana acio othe marutaga kuria. Twina aini aingi muno mokite guku. Saiki Junior ni atwinira guku kuru na nokyo kuinite bereo na Ngaru ya Junior ari guku. Ona mundu ungi twinagira ni Ihako Maguta nake ari guku. Please like to appreciate aini othe aria mari guku na ni JMC ni akugia na ihinda ria kumaricognize aria othe mangikoma kinyite guku. Twina chief wa area no na chief aria angi magipromokete Chief Kamau hari ugikorwo ikarite. Let's appreciate chief ona kerai shwati kwina security na ni kwega. Of course, let's appreciate our MCs Jonato Gikonyore na MC Murata wa. Let's appreciate our MCs. They are also doing a wonderful job. Asante sana. Now hari agiete ruhaha tuta recognize it. Please ugejikira screen you know. Tuna Amaco Properties, tuna Dama Mobile Spares, tuna John wa Phone Place Kenya itogoragio John na dress yo na nimuki nyuguku. Tuna Tempe ni mukawe kore karati na ni mwega muno yaro technical ni twagweta Daddies mutu mwega muno na producer giroguko. Thank you very much. Let's appreciate them Dama weta kindly. To dunima yanete pesa ciao. Twina adumegwetwo Modern Pacific Furniture kore kwa Muranga. Let's appreciate them. Twina The Hub Limited medegia migoda. Twina Spencer Premium marugamire irio horoyo. Twina Maragwa Tiles and Gypsum na director wa wale guku gwetwo Ramek. Let's appreciate them. Twina Global Tech Elevators Limited marigo guku. Imara Land Investment na marigo guku. Let's appreciate them. Tuma matumaga besha kuma kure Europe guka guku. Now of course Rocky Transporters marigo guku. Let's appreciate them. And finally yours truly Promito Limited on our marigo. Let's appreciate them. Now the second category goda ku appreciate muno makiria ni andu aria makeirwo ni tabarire ndo ya ngugu wa Karanja through support yo gutuko gwetaga. Amwe ao ni mokite guku na documentary ile tukwiragwo ha ni mundu gwitwo ngugu wa Karanja tigwetherera acio ni andu ninde muno tondu ni amwe ao koretwo ndeho gona situations iria cio ni koretwo ci quite dire na ni undu ogwo ni gwenda turi recognize amwe ao aria mari guku na aria matari guku. Aikoro wewe umwe wale ma benefitete na gwakirwo ni ngugu wa Karanja through mutaratara wa guteithiririo nyumba itari ya mari. Please na we guku etekera kurugama tutongoretio ni Man Karito himself ari guku. Let's appreciate Man Karito na aria the makeirwo baratha yo there guku joki ari guku mundu gwetwo Master ari guku mundu gwetwo Kamoigu ari guku baratha kaigugeje mweshimwa ndindi na senator haha uguo mukwiririe mumugeithie uguo mone. Let's appreciate ya thuri aya abaratha aikoni magukenagia mahurira rohe wega muno makiria Karito ari guku niokite ukai mugeithie geithie mweshimwa hau thank you very much kabisa kaune kega muno mugeithiria exactly jokigeithia senator hau mena mweshimwa ndindi
Kalito geithia mheshimiwa Ndindi Nyoro hau mena senator no mwira tokwega andå aya othe nä arä a makä andå matiganäte aya othe nä arä a makä nä må ndå gwä two tabarä nene ya Ngũgĩ wa Karanja na mena mä ciä mä ega må no very decent homes mena mä ciä mä ega må no må no må no må no kata cia wä rutä na tabarä reno na celebration ä yo må thä ndä ngä korwo ä complete tå tekå ma recognize na tå tegå celebrate wä ra å rä a må nene må no mekä te. Alright, aya, thank you very much Simba. Geithia kinya hau nä må kå geithania rä ngä geithia kinya hau asante sana, asante nä må kå mageithia marä å asante sana. Aya, wapi makofi ya kina Karito na Baradha wakienda kukaa chini. Asante, asante, asante sana. Nä ngwenda kå recognize na njĩra ya gĩtĩo mũno andũ arĩa marerire mwanake ũyũ wĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja na marĩ gũkũ na marenda kũinũka tondũ marĩcoka kũndũ gwĩtagwo Kĩmende na Kĩmende nĩ kũraihu mũno na tondũ ndienda gũikara haha nĩ ndenda kũmwĩtĩra mwaria wa mbere nĩ ngwenda tũ recognize andũ arĩa a kuma kũrĩa Kĩmende mokĩte all the way. Aya nĩo matũrereire mwanake ũyũ na nĩo mamũmenyereire na nĩo matũmire nginyagia atuĩke ũguo ahana. Angĩkorwo umĩte Kĩmende na ũrĩ gũkũ please ĩtĩkĩra kũrũgama tũkũ appreciate harĩa mũngĩkorwo mũrĩ andũ a Kĩmende. Thank you that lady. Tondũ gũikarania na mũgũrũki ta ũyũ mĩaka ĩyo o hwaĩ-inĩ nĩ kũgeria geretie mũno. Ndirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ no nĩ njũĩ we nĩ ũkũra Ngai tondũ angĩtĩkĩria ũikare iherero maita maya. Na gĩtĩo kĩnene mũno nĩ kwenda kũgwĩta mũgeni witũ wa mbere nĩgetha oke atwarĩrie na nĩ ngwenda nĩgetha tũgĩte na andũ aigana na megũtwarĩria na then MC nĩ egũcoka oerere hau na ndĩrenda twambĩrĩrie na mheshimiwa witũ wa gũkũ Kĩharũ. Please ĩtĩkĩrai kũmũkĩra na gĩtĩo kĩnene mheshimiwa Ndindi. Let's clap for him kũrũgama tũmũhũre roho please. Karibu sana mheshimiwa Ndindi wa gĩtĩo. Asante sana, karibu sana. Thank you muno, thank you karibu tafadhali. My brother mheshimiwa Ngũgĩ wa Karanja na your family, mheshimiwa my brother Joe Nyoto, mheshimiwa Kagoni, mheshimiwa Masigo, mheshimiwa City, wachungaji ndĩrona maia me hakuhĩ kũingĩra, ageni othe arĩa marĩ gũkũ na aikari a Kĩharũ na Mũrang'a na kũrĩa Kĩmende. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tũnyorokie Kĩharũ, tũnyorokie Kĩharũ. Asante sana. Niĩ ngwaria mĩario mĩkuhĩ mũno na wa mbere nĩ gũcongratulate my brother Ngũgĩ thimũ-inĩ yakwa nĩguo ngwĩraga Kagoni even up to now ngũcĩvĩte Ngũgĩ wa Radio Maria tondũ twamenyanire nawe ngĩetha gĩtĩ thikũ ya mbere na hĩndĩ ĩyo warutaga wĩra kũrĩa Radio Maria na nĩ ngũkena mũno nĩ kuona ũmũthĩ nginya thuti nĩ yakũiganĩire. Na ũndũ ũrĩa wamakia mũno igongona rĩrĩ mũnjĩtĩkĩrie itonga ciakwa rĩrĩa mbica ĩtagio haha he mbica ĩratinda ĩkĩonanio ya Ngũgĩ hihi ĩngĩkĩrwo no wega no ĩngĩkĩaga hatirĩ thĩna. Ndĩramenya ũrĩa ũrakoroga mbica nĩ arenda ndĩkoneke mũno tondũ ndĩraruta kambica kega no ĩngĩhota gwĩkĩra nĩ sawa. Ngarigwo atĩrĩrĩ kaĩ mũndũ agĩa mbeca erũhaga tondũ njamba itũ haha wairĩte ta thuti ĩyo wĩkĩrĩte. In fact rĩu ũguo warĩ hĩndĩ ĩno nĩguo mũramati na thuti ĩyo ya buraki. Nĩ ndona Ngai nĩ akũrutĩte kũraihu na nĩkĩo tuoka gũkũngũĩra ũhoro ũcio. Rĩrĩa MC mauma haha eha Jonato mena Goni magĩtũkenia toka hanini ndagĩka ĩmwe tondũ rĩmwe nĩ tũkaga igongona rĩa mũndũ tũkariganĩrwo nĩ andũ arĩa mena mathĩna tondũ mũndũ ũmwe ũkĩmũrora arĩ gathĩna nako nginya mbeca cia mũcibitari. Na nĩ ngwenda ngũtũme harehe mheshimiwa Joe twathiĩ akũgũrĩre mũcibi nĩguo nawe ũikare ta njeci ĩrĩa ĩngĩ. Tũmũgũrĩre gwĩ tafadhali, ũgũrĩre mũcibi inyuĩ tafadhali tondũ mwanake ũcio nĩoneka e handũ hatĩka-inĩ nene. Nĩ ndĩrona Wairatũ nĩ akũmũgũrĩra mũcibi ndiũĩ mbeca cia mũcibi ũikare thĩ we rĩu Jonato. Asante sana. So Bwana Ngũgĩ tuoka gũkũ gũkenerera Ngai nĩ ũndũ wa kũrĩa akũrutĩte. Na rĩrĩa tũrakũngũĩra ũhoro wa Ngũgĩ nĩ wega tũrĩa tũhunjĩirio nĩ Reverend Martin
ithuothe twi haha mundu acokie maitho make na hau thutha tondu all of us in this state today gutie mundu tari na reason ya kwira Ngai ni thengio tondu aturutite kunene na haria turehete ni kunene na ni njui ona kuria gututwara ona ngugiwe mwene no kunene. So congratulations on behalf of all of us. Githie gutiriha njuge ni undu wa genia guku aria mokite kuma kuria Kimende guku Kiharu Ngai ni atuteithitie na kugeni yo koragwo ari MC witu magongo-inĩ maingi primary citu ciothe cia Kiharu ni tairo na nĩ makiria ma 112 uria muonaga mitandao-inĩ nĩ kuihana all primary schools in Kiharu Ngai ni atuteithitie tugathondeka na guku Kiharu miaka ĩyo ĩrarĩ hau mbere turari kana nĩ tũrĩ na mũbango wĩtagwo Kiharu masomo bora uria ukoragwo unyihitie fees ya day schools arutwo marihaga oro ngiri per term na makaria thukuru kuma Monday nginya Saturday na last Friday of the month mariaga sabaci huko Kiharu na nikio na sabaci ici nĩ ireaga ici nĩ lift parties na nikio gwenda kuria na gitio muno as a member of parliament for Kiharu. There is no way we are going to allow the government that is there today to annihilate the free basic education ambayo ilianzishwa na Rais Mwai Kibaki. Nasema hivi kwa sababu this week actually nimekuwa na mkutano na principals wa hapa Kiharu wa day secondary schools na wametumiwa circular mrefu sana kama ya page 100. Ati hiyo circular inasema serikali inataka kujiondolea mambo ya capitation to a tune of 9,000 shillings na from January wako na mpango ya kuongeza school fees za day secondary schools by over 100%. Nataka niseme nikiwa hapa Kiharu kama mbunge ambaye yako National Assembly, hakuna mtu ataongeza fee ya day schools kama tuko hapo kama viongozi. The tenet of a growing economy, kitu ya kwanza ni human capital. And the basics of human capital ni mwanafunzi wowote mwenye ametoka familia yeyote mwenye ako na uwezo na hana uwezo wapate nafasi ya kwenda shule. Na kama kuna mtu ako na fikira ati they are testing waters to see kama wataongeza school fees ya day schools from January, we are telling them kama ni pesa hakuna, muende mkate, hata by elections zinaisha zile mlikuwa mnatumia pesa. Sasa hiyo pesa mlete katika elimu. Zile fedha wameweka ya renovation katika maofisi kubwa, waache hizo renovations, walete katika elimu. Lakini hakuna mambo ya kuongeza school fees ya day secondary schools. Tawila ni yako itu? Kana nyinyi murenda video ongererwo? Asa. No murenda video ongererwo? Asa. Na ndĩrauga tondu kaingĩ ndĩrona no ta niĩ ndĩraria ũhoro ũyũ. Ni kama tu pekine ni mimi naongea hii maneno ya school fees kuongezwa. I am saying hata kama hakuna kiongozi mwingine atachukua hii maneno na apambane nayo, mimi kama Dede Noyo nitafanya hiyo mambo hata kama nitakuwa peke yangu. Na ya mwisho, mimi nimeshiriki katika by elections in my first term pale Kiaba mpaka nikaregesa hii msipi yangu mara pili kwa sababu ya kukodea huko nikifanya campaign. And therefore nimeparticipate katika by elections kule Rorie Nyandarua last term. But it is the first time that it is happening in Kenya ya kwamba wakati kuna by elections tunaona bullets zikikuwa shot. It is the first time. It is also the first time we are seeing the kind of level of intimidation na kutumia fedha za umma, na katika level tunaona saa hii hatujawahi ona tena. We want to request all the leaders, political leaders. There is no leader who was born ati kazi yake tu ni kusupport mwingine. Every leader na every person ako na nafasi ya mawazo na ako na freedom of association. Tupeleke chini hii mambo ya temperature ya juu sana, especially serikali ikitumia nguvu ya askari kwa mambo ya uchaguzi. We have to keep on recalibrating, building the fabric of our country, and it is very unfortunate that the same money we pay as taxpayers can be used
to actually bring this harmony among Kenyans. Na pia nataka nikemee, mimi nimepigwa na tear gas pale Keno hapo awali katika kanisa, na sio vizuri. Na mimi nataka kuuliza wale watu wako katika uongozi, we can differ on anything else, but let us not get to a level of throwing tear gas in churches. Amen. Tuache hii mambo ya watu kupiga tear gas katika kanisa. That is the lowest we can go as a country. Tuachane hiyo mambo ya kutumia nguvu sana na nguvu ya kujipiga kifua, kwa sababu raia wa Kenya ndio watusi wa Kenya. Na ya mwisho ukakarata kunegerekanya mugakwa ga waka studio. Na pole sana ndaria na ihenya tondu gukiri na aria aingi, na nikwenda go support my brother Karanja kwa jia studio na yako amani uhari okujetha nikwenda kwa jia na ngiri 250,000. I'm actually told it's 300,000, not 250,000. Sondo vipi hicho shiba siaki maitete maje tunaikonyola. Pesta ndege unatuha. Pigieni makofi mheshimiwa Ndindi Nyoro. Wanda brother dieta bega. Studio le turaka ile tiguo. And thank you very much mheshimiwa Ndindi Nyoro for even your very wise remarks. And aya konyora kutire andu aya ao kumwe kimende ni kwehorara. Yes, very nice. Adwacho umete. Urugo gweka heho. Kweho. Ina kuo kwe irio. Na naigua hena mundu rathie ku kimende araiga wira wa ice cream. Kono ngithi gutia kanyo njiuga ati kuna ice cubes wirago. Sieke nyuwaite ke. Ya tuna andu akimende na shifo wa kunduku ena kiheo kiria mena kio ni tondu marigithio haraihu. Makofi ya tafadhali anapokuja kutuzana zawadi yao. Karibu sana. Nigwenda kuwa mweka undu mugithie thini wa tana mwana murega inyothe. God is good and all the time. Nini ndeto sipo waku mako kimende gitagwo Joseph kama uwa ngeroge kana wa mamu. Na ni gugietaga sipo kama uwa mamu kipindi kia muro na inde mego kipindi kia muro nitumusapotaga. Na njuge maundu maingi ni marie na tumire kimende guka gwikira wira na njuge gugitumwitaga kana fani tondu andu agwitu no ngugi ni atuikire wa guka Murang'a andu agwitu mathia Nairobi, Naikuru, Mombasa, Eldoret. Ngugi niwe wa mbere guka guku Murang'a gwetha miaramano na Ngai akamuteithia akagia na miaramano weo na ndarathi na protocol iria ciikitwo ati na ngugitu mugeni wa gitio na waheshimiwa itu na supporters ciothe mwitikirie ndigathi na protocol iria ingikiguru ni gukihuthira. Njuge nitukenete na nitukite nigetha ona ithuĩ tumusupport na maundu maria koretwo agika guku Murang'a miaka iyo nitumuonete na agatukenia muno nginya tukoiga twagitumire mwana witu Murang'a akinoria Murang'a witu kuhije no thutha ni acokete akaigua kiriro gitu ni okite gwitu na nitumuonete orona ithuĩ na ni marugama haha akire nyumba kuri amwe muimite na ku Kimende ni undu ucio nitukite ni gwenda nyina wangu gikorwo giukahana na tuhene kiheo gitu itha wakahehia sister yangu Wanjiku tiothe meguka haha mbere twina chifu uria wari kuogo gia ciarwe kana uguo ni amwe kana ni kari kana karemi kana gatari karemi ukaikuhiriria haha Wanjiku wiku heizo no uke nyina wangu giukorwo heizo uke tuke ati acio angimurugame na iguru tugukite twi bathi igiri kuri iheo imwe citu ci bathi-ini ona ni muonire riria nyina wa Bureso akinyire etwo ni maitu erwo amenye andu ambe kuruta mirigo iyo bathi-ini uguo ndi guka haha njuge turikie kaundu kana ihenya na aya angi tukite kuma Kimende no kone murugamite rugamai mukorwo mu solidarity na ithuĩ rugamai tugukite makiria andu igana no na ithuĩ no turi andu nitugaranaga na andu mokaga kumenya tauni ikaire atia uguo mwakiona ta maria nyinyi aria angi mena guku tauni ni mokire kumenya ona guo Murang'a kuhana atia no aya ni aria makiririirie ni andu ega ona acio ti oru
no haria adventure imakiririe njuge nigwenda wajikweha wajikweha haha one sister ya Ngugi uyu ni muthuri wa itura wa Ngugi uria rugamagirira Ngugi itura wa nyumba 10 uyu niwe chief wa tene etagwo Paul Bote Muchai uyu ni muthuri murata wake etagwo Mungai niwe mwana biashara center itu uyu ni mutumia uria umwe wa aria mamarerete ni murata wa nyina wa Ngugi na njuge ni twakena muno na mwendelee kunyitirira mwana witu tondu undu uria wiho ni ati guku Murang'a Ngugi okireka mwana uguo tukuonagio haha agituika nginya na wa kwendwo andu aria mareha kibindi nao kia kunyihia hwai moigaga ati mundurume atangiendwo ni muiritu kana ni mutumia ndangihota kumwenda uguo muiritu wanyu nyina wa Mbureco akienda mundu witu agituika wa kwendeka na agituika na kugia na uikaro guku na nitukenete mwendelee kumunyitirira no na ithue nituramenya haha ti wakinyite ena future nene na in the future ona nyuma kumwonera maundu manene ii twahota ngithio kumutuinukiria tucokie na mucii no ni tui mwinake muno murathimo muno ngeja murathime na mwende gugikuhiriria haha nigetha kunyitithio kiheo ni maitu bahaca ni bahaca nditu tunyitithanitie family andu aitura na angi matumanite studio ni gwakwo na ni wendi December ni aroka na mucii haria gikorwo ikwamite twina supporters ingi mwena wa mucii no tukumusupport maundu make manyoroke asanteni sana. Wonderful. Tupia ni monge aligia roke miru mwerwe. Wow. Roke. Dua atatu. Wakana. Untuk mutkine kina ruasa baidana siakahi. Wonderful. Nage konyana ni wega tuthikiraga andu oria kurathi kwagirite. Yes. Ciana cia Ngai in our presence tuna mundu gwitwo Wanjiru wa waya wapi makofi yake. Twina mundu gwitwo 90k comes on. 90k comes on. And of course tuna Joy wa Macharia. Ni undu wa mundu rumeke wapi ndile Joy wa Macharia ni undu wa Jaba. Tuna mundu gwitwo Bote. Bote Jogu wa. Bote Jogu. Kuna ndio wapi makofi ya Bote. Bwana Murage wa Mwana Rufani cha Pacific. Wewe apige makofi mazuri. Very nice. Ni mwale kia wewe Bote. Hurai hoge ni undu wa Murage wa Mwana Rufani cha makofi. Asante sana. Tunali tuko ndia kwa uti muno teguka. Very nice. Yes. Yes, and because of time, my brother, tuina adu agide wane maragutoka so that we can proceed. Yes. Because of time, all right. Because of time, we invite our senator. Naibu senator NIH. Wapi makofi? Karibu sana mheshimiwa wetu senator Junior. Karibu sana. Nigenda akiheshia moshifi. Karibu sana senator. Na negere karaja cia studio. Karibu. Thank you Konyore. Thank you Goni. My brother mheshimiwa Ndindi Nyoro. Noikia kiambia na mwenaigo Ngui wa Karaja. Na mutumia waku na familia yanyu, my brother mheshimiwa Ndindi Nyoro. Mheshimiwa Guku tauni Mashigo. Mheshimiwa Kanyenyeri Green City. Atongorera the mewu kama wadu tu dagitari na inyuothe mukite. Mwathani agocwo. Ndukienjura murigeni munene githune kiunyu. Asanteni sana. Niona nidoka gugigukwira congratulations. Na mbere gujoinyu gicokeria Ngai ngatho gutwara na miaka 15. Horirai Ngai witu ruhi. Dada Sara ndego ria gwendete kuria tondu maundu mamwe maria hau ni ndigagwo kana nawe kana we ndagitari toyi gwithondeka no ndakiwe na ciana inya ndamenya we ndagitari uwi gwika maundu maria utaga andu aria angi na mwathani akurathime ni ndikwenda kwaria muno especially tondu Reverend Maina OTC haha ahota kundotera uru na ndingenda guthukia maundu ngwira congratulations once again na niĩ na maundu maingĩ ndenda gucomoka thi handu kwenda guthie tondu itura riakwa ni inene ria Murang'a ni ndirathi handu hetagwo Rwathia aciaria mwacoka kuria mkimende mugeithanie asanteni sana. Leo ni Ngugi na maundu maingĩ lakini ni vizuri niongezee kwa hayo ndugu yangu Ndindi Nyoro amesema
masomo bila malipo tuliachiwa na mzee Mwai Kibaki. Uhuru Kenyatta akaja akaendeleza. Na mimi nakubaliana 100% na Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Kile ambacho labda mheshimiwa hakusema, tusiwe tunasema ati serikali iliyoko, tuwe tunasema serikali ya mundu muno wetagwo William Samoei Ruto, tukamugwetana ritwa tondu ucio niwe urukitie bururi, niwe urenda kurehe githomo kina kundera gucoka ki marihi cukuru-ini. Na nĩguo andũ atĩmoiga aja Harambee Jadi mwena mũndũ ũcio nĩkamũcoroge kainuke kana gatikainuke. No ni tukiokuyoka, lakini nataka niungane na ndugu yangu kwamba sisi na Mheshimiwa Ndindi, usiseme uko peke yako. Sisi tutasimama kusema kwamba ni lazima masomo, elimu bila malipo iendelee. Kaukadi na nomo Ndindi agweta tũngĩkinya handũ ratũma thigari ikahũre andũ kanitha-inĩ kũu nĩ kwaga ona kwĩrigwo nĩwe ũgacoka thimega Bwana asifiwe. Siku nyingine William Ruto akisema Bwana asifiwe, tutamuuliza ni bwana gani unayezungumzia. Manake sisi Bwana Yesu tunayemjua si yule wa vita kutuma watu kanisani wakashambulia waumini. Now we want to be very categorical that today William Ruto and his government with Governor Sakaja send goons and askaris in civilian clothes washambulia kanisa, wakatupa tear gas kwa kanisa. Tunataka tulaani kwa vikali. Na hivyo tukiweka siasa nono wega tumwire. Tuliona William Ruto akijigamba pale ati akianzisha barabara ya kutoka Rironi ati kwenda kule Mau Summit. Na modode mwetu mwira ni wa maheni. Sijui kama mnajua vile alifanya. After launching that road, in fact before he launched, alikuwa ametuma mtu aende mahakamani ati apige ujenzi wa hiyo barabara. Na kwa hivyo tunajua yule jamaa ambaye ameenda mahakamani kusimamisha ujenzi wa hiyo barabara alikuwa ametumwa na William Ruto. Sio kwamba alienda kivyake. Nimrona mahani mamodo osio ati doka ko muhingorera bara no ne ndumete mundu athi igoti-ini kuhinga kenda ndi mwiraga tiga ni mundu urathira igoti-ini barabara no ikiaka atia no ikiathi na mbere. Uongo wake tunaujua, na kwa hivyo sisi tutamtaja kwa jina, na tunajua vile alifanya wizi wa kura, lakini tutigokete kwalia maundu mau na sori ni kanua goni no tikwega andu etu muoe kura ni mukuoya kura aria matari. Kwa hivyo mimi nafika hapo ati mwajira harambee, ati harambee no kienda nyoka ekue na dikana shoke omiuraga na matundeke mayo na mundu ucio Mheshimiwa Ndindi Nyoro tumugwetage na ritwa tukagweta niwe tondu thirikari ni yake. Yego kinyia hau ngugi ni indo ciakwa gutumira na thimu na ndigũtinda ngianĩrĩra nĩgũgũtumĩra nĩgũkwĩra nĩ cigana nĩ ũciona. Asanteni sana ingina mbere kũnyitĩrĩra njamba ĩno na ngoni nĩtũkena nĩ kĩheo gĩaku kuma Mũrang'a. Asante sana. No kare wangenirie nako mũno nĩ ũthoni wa Mũnjaruo. And this is my engineer Oluo Kisapone. Yes. Atiomoka introduction maigaga engineer, professor. Wagiria tabe tumakaga huyu wa hii. Na huyu ni huyo. Ni huyo. Na huyu ana duka kubwa sana ya viatu pale Gikopo. Ndio. Na maudi kama sio. Thank you. Asanteni sana. Bwana Yesu awabariki. Thank you sir. Za makofi. We want to move with speed. Yeah, very fast. But no marathi, we are slightly behind schedule. Yeah, time is bad. Kwa hivyo neto kwa yaria tumutaha. Yes. Me yario especially kwĩcie maundu maria riu me ohoro hari ori. Ni wa hutio wega ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Yenda. Senator Nyoto. Very nice. Tukuthiete tulihitie me yario. Yes. Nigetha tugie na mweke wa kuona kanyamu wangu aka studio ya Mudhuru. Ndio leo tuna foundation. Tuna foundation. Ndio lukumia patia leo. Yes. Na tuna maito twendete muno ogwitwo Mama Sacco. Karibu sana Mama Sacco mahali ulipo, nigetha ugeuke nawe ututeithie gwaka studio na tuguthie na ihenya because of time na turiona aini aingĩ muno arĩa megũkorwo magĩtwĩta. Karibu sana
Mama Sako. Makofi yake tafadhali. Yes. Thank you so much. Three marks, the contribution, and then Tina Belebe, asante sana. Thank you. Karibu. Oh yes. Mugeni witu wa Giteo, Bwana Karaja na family yaku, mheshimiwa witu twendete muno, Dede Nyoro, mheshimiwa guko tauni, Honorable Mashigo, Honorable Grace City, na igwethe tokete andu aguko Ngai witu ni mwega. Ngai witu ni mwega. Na hindi ciothe ni ndiendetwo Mama Sako na nĩ njũĩ andũ aguko ũguo nĩguo mũnjũĩ. Ndĩ mũikari wa taũni ĩno na ndĩ mũhũri biacara wa taũni ĩno na njũkĩte nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mũndũ gwĩtwo Karaja. Nĩ anjĩtire njũke ndĩmũrũgamĩrĩre ndĩmũnyitithanĩra nake thĩinĩ wa igongona rĩrĩ na nĩ arutaga wĩra mwega mũno. Na ithuothe nĩ njũĩ tũkĩte tondũ nĩ twendete wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ Karaja. Mheshimiwa witũ Dede Nyoro nĩ ndagũthikĩrĩria mũno ũkĩaria ũhoro wa gĩthomo na nĩ injectaga mũno andũ nĩ maraigua guoya rĩu. No nĩ tũrenda gũkwĩhoya thĩna ũrĩa ũngĩtue naguo mũnene tondũ waigua gũtũrũĩrĩra onokorwo gũtũrũĩrĩra wĩ wika. Andũ arĩa nini gũkũ ithuĩ twĩna mũnyaka nĩ tũrĩkĩtie ũhoro wa ciana kũgĩa na kũrera. No andũ arĩa nini Mheshimiwa Dede Nyoro nĩ maretigĩra gũkua twana rĩu. Nĩ maretigĩra gũikara ũguo. Tondũ ũndũ ũrĩa ũngĩ mwĩ twatigĩirwo nĩ thirikari ya Uhuru wa Kenyatta. Atũtigĩire beyond zero, ciana tũraheagwo tũtekũrĩha oro na nduru. Agĩcoka akĩrehe Linda Mama ĩrĩa mũtumia aroragwo atarĩ wĩna nda wagĩa kana na kana kau gakaumagario na kũrerwo nĩgetha gatikagĩe na mathĩna. Ũmũthĩ ũyũ tũrona airĩtu marathiĩ kũheo ciana thibitarĩ, atumia marathiĩ kũheo ciana thibitarĩ, makahingĩrĩrio kũu nĩ tondũ ndũrĩhĩte. Ũcio naguo Mheshimiwa Dede Nyoro nĩ twagũthaitha ũthiĩ uge atumia maugĩte na niĩ tondũ nĩ twaragia nĩ nyona nĩ mũnjĩrĩte. Rĩrĩa tũkũigua mũtumia ũngĩ ũhingĩrĩirio mataneti na mwana, o tũkĩmenyaga atĩ mũtumia mũciari endaga aheo mwana ainũke akahiũĩrio, tũraugire ũrĩa ũngĩ ũkũhingĩrĩrio tũgũthiĩ kũu na no ũhũre mbica ya mũtumia wĩna nda ũrĩa hana akĩdemonstrate. Tũkũdemonstrate wohete cuka nginya haha. Atumia matiga kũhingĩrĩrio mataneti. Mũndũ aheo mwana nĩinũkia karere akahiũhĩrio nĩgetha one iria rĩa kuongithia. Tondũ ũguo nĩguo twatigĩrĩirwo nĩ Uhuru wa Kenyatta. Gũcokia ngatho nginyia hau Ngũgĩ wa Karaja na nĩ ũkũnyitĩrĩra na studio na nĩ ũraruta wĩra mwega mũno. Ndoka ngĩragwo nĩ andũ atĩ wĩra ũrĩa Ngũgĩ araruta Ngũgĩ wa Karaja nĩguo agĩrĩirwo gũkorwo akĩrutwo nĩ maitũ wa kaunti. Kũrũgama na andũ arĩa hinyĩrĩrĩku mawĩra mau ũraruta. Na Ngũgĩ wa Karaja tondũ igua makiuga atĩ ũngĩtia kĩa maitũ wa kaunti no ũheo we. Wana waheo ũhe tondũ wĩra ũcio nĩguo ndĩrenda kũruta. 2027 mũririkana Mama Sako thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa maitũ wa kaunti in Murang'a County. Asante sana na Mungu awabariki. Asanteni. Na nĩ ngũmũteithĩrĩria na nyina no ũhoro wa gwaka studio na nĩ ngũmũhe ciringi 20,000. Asante. Asante. Makofi tafadhali. Asante. Studio tunajenga. Tunajenga hii. No tuthiĩte wega. Yes. Tũgĩkonyore. Yes. Tondũ harĩ na andũ mokire gũkũ na nĩ mena kanyamũ gaitũ ka Mheshimiwa Ngũgĩ wa Karaja. Yes. Na ndigũcia tũgũthiaga na pro tũkoya. Wewe tũrathiĩ ũguo mũndũ agatũtigĩra kanyamũ. Yes. Kamuohora tũgũtwara ũũ. Yes. Andũ aga kũrĩa kũraihu. Kuma na kĩheo kĩa Jesus Wina kũrĩa kwa mũtungatĩri Moiza, very good friend of Ngũgĩ wa Karaja. Na nafikiria tutawapea dakika moja tu ndio wanaenda, si ndio?